Hĩndĩ ĩrĩa rĩtwa Kapenguria 6 rĩagwetwo, Fred Kubai nĩ ũmwe ũririkanagwo amu mohetwo hamwe na njamba ingĩ iria nĩ Bildad Kagia, Kũng'ũ Karũmba, Jomo Kenyatta, Paul Ngeina Achieng' Oneko. No ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ nyingĩ cia njamba ici na njiarwa ciao matirĩ makenera matunda ma wĩyathi tondũ mĩikarĩre yao ĩiyũrĩtwo nĩ kĩgirĩko kĩingĩ o ũndũ ũmwe na mĩnyamarĩko. Na kwenda kũmenya makĩria tũgacĩra mũciĩ gwa Stephen Kubai ũrĩa nĩ mũriũ wa Fred Kubai itũũra-inĩ rĩa Kĩrigiti kaunti-inĩ ya Kiambu. Gũkũ tũgatũngwo nĩ mothiũ maiyũirwo nĩ kĩgirĩko kĩingĩ kuona mĩtũrĩre yao ĩiyũirwo nĩ mathĩna maingĩ mũgarũ na ũrĩa aingĩ aitũ mangĩciria. Mĩciĩ ya njiarwa ici ĩrĩ ta kĩonereria gĩa thĩna. Nacio mbica ici icurĩtio rũthingo-inĩ ikamaririkania atĩ ithe wao arĩ njamba ya bũrũri amu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mangĩtĩĩra. Rĩu angĩkorwo rĩu ta mũthee nĩwe wakĩrũĩrĩire wĩyathi rĩ, na nĩ maitũ tũtionaga maciaro rĩ, no tũkiuge kwani tũrĩ ahe kĩndũ? Ona mĩikarĩre itũ githĩ to mũrakĩmĩona. Ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ Stephen Kubai nĩ anyitirwo nĩ mũrimũ wa stroke mĩeri 3 mĩhĩtũku na mĩthiĩre yake nĩ ya thĩna na ningĩ ndangĩhota gũtumũka kiugo o na kĩmwe ona thengia wa kũigua ta ũrĩa Rose Nyagũthiĩ ũrĩa nĩ mũtumia wake aratũtarĩria. Rĩu ona ũkĩona rĩngĩ onao nĩ kwĩhinyĩrĩria marehinyĩrĩria makĩhe kanyamũ nĩ ngũkira ngamera ndirĩ na pampa. Kona mũndũ nĩ struggle nĩ anjikĩria mbeca ũguo ũguo. Bamĩrĩ ĩno ĩrauga igeria rĩao rĩa gwetha ũteithio wa kĩmbeca nĩ rĩaringire ihiga kuona gũtirĩ ũrĩ wa mauma na njĩra kũmateithĩrĩria. Nĩ rĩu ta rĩu ũguo rĩ, nĩ ngĩthĩnĩkire ndikĩrĩ na ciringi ya kũmũrũmbũria ona gũtuĩka no mũrakĩmuona na riri nĩ ũndũ wa Jehova. Gideon Kubai ũrĩa nĩ mũrũ wa nyina na Kubai agatarĩria na kĩgirĩko kĩingĩ ũrĩa matiganĩirio na matirĩ wa kũmarũmbũiya. Tulikuwa naomba tu serikali itutafutie tu njia since tulipigania, baba zetu walipigania the current democracy ambaye tuko naye. Kuna ya pili ya Matiba. Naona Matiba alienda hivyo tu. Sisi hatujaipata any compensation. Gideon arauga maririkanagwo o hĩndĩ ĩrĩa yothe kũrĩ na mambũra ma gũkũngũĩra wĩyathi wa bũrũri no thutha ũcio makariganĩra kaimana. Tunapewa tu privilege kubwa tu. Utaenda ukule buffet, ushibe vizuri, waambiwe we ni kijana ya Fred Kubai na huko tu una hustle. Hata hakuna barabara moja imeitajwa Fred Kubai. Rĩu andũ a nyũmba ĩno nĩ makaĩire thirikari makĩenda kĩhoto kĩrũmĩrĩrwo na arĩ indo ciao imacokerere na nĩguo kũhũthia mĩtũrĩre yao. Rĩtwa no rĩo twatigirwo narĩo rĩnene tondũ rĩu ũngĩona akĩ ũguo mũthee wakwa na gũtirĩ nginya government official ũkĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ, it's so painful. Nimeshukuru. Fred Kubai nĩ njamba ya ĩmwe ya arĩa marũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri ũyũ no thutha wake kũhurũka bamĩrĩ yake nĩ ĩgereire ruo rũingĩ na mĩnyamaro na ihoya rĩao no rĩmwe kũrĩ thirikari ĩigue kĩrĩro kĩao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩrigiti kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Njũgũna.